Rigathi wa Gachagua rĩ, ndiũĩ kana in political class, ndiũĩ kana kwĩ mũndũ ũngĩ ũĩ Rigathi wa Gachagua kũngĩra. Mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi nĩ arega ndeto ici irarĩ na kĩrĩthimathi kũrĩa eyumĩria thĩinĩ wa interview na Koigi Investor, na akorwo akĩanĩka DP mũhagũre Rigathi wa Gachagua, akorwo akĩanĩka gĩtũmi gĩake gũkorwo amenete Gachagua ũũ na njĩra nene mũno. Rĩu Wamũmbi akiuga ona nĩwe waheire Ruto idea ya kũinũkia Gachagua, akiuga Gachagua atũire amũikĩirie vitisho na kũmwĩra atĩ we nĩ first time MP. Wamũmbi akiuga wĩra rĩu nĩ ũrathiĩ na mbere thutha wa gũgĩkorwo magĩikia Gachagua nja. Wamũmbi arauga ona angĩheo kanya rĩngĩ aikie Gachagua nja, ndangĩinaina kana aigue heho na hanini, tondũ angĩmũinũkia kĩroko gĩa tene mũno. Akiuga itũmi cia ũthũ wake na Gachagua ciumanĩte na we kũmenya mũno Gachagua, kuona nĩ arutithanĩtie wĩra na Gachagua gĩsiasa mĩaka mĩingĩ mũno kuma rĩrĩa ahoyaga MCA kana gĩtĩ kĩa MCA mwaka wa 2016. Akiuga ihinda rĩu Gachagua nĩ amũhũrire mbara ya gĩsiasa mũno, no nĩ akorirwo akĩhotanĩra na akorwo agĩtheria ndeto, akiuga gũtirĩ handũ Gachagua akorirwo akĩmũhe ũtongoria wa Mathĩra. Akiuga ũtongoria wake nĩ kwĩmathĩra emathĩire. No niĩ nĩ ndamwĩrire tũmũingate. We no wendire Gachagua inũke? Niĩ nĩ nderire William Ruto mũthuri no nginya inũke. Thirikari nĩ njega rĩu, wĩra ũrarutĩka wega, gũtarĩ na kwenderio guoya atĩ you are a one term president, MP. Ũrera mũndũ atĩ you are a one term president, nĩ ũkamũinũkia, yangĩkũinũkia mbere.